Mbica ya ihoru, wagagu na mathirĩ ma kũgayania mbeca citaragaĩka ũheani-inĩ wa basarĩ ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ ambunge othe a bũrũri wa Gema kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ ĩrĩa yumĩririe ũthũ-inĩ wa mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara. Thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkua mũhatĩkano-inĩ wa gũcarĩria mwana wake fomu cia basarĩ, Kĩng'ara aiyũkĩtie wĩra wa kũrũgamĩrĩra mũbango ũyũ, no taũku atĩ mbeca iria arĩ nacio no itata kũrĩ makiri ma andũ arĩa maracibatara. Itũra rĩa Ruiru itũra rĩrĩa rĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, kwĩna andũ rĩu hakuhĩ 700,000 andũ arĩa marathiĩ cukuru kũringana na record ya tena hara ya Ministry of Education. Rĩu marorete andũ 115,000 na andũ kĩndũ 70,000 ũguo nĩ makoragwo maki-apply basarĩ o mwaka. Mbica ya raini ndaihu cia andũ marabatara ũteithio wa basarĩ nĩyo ĩkoretwo icigo-inĩ cia ũmbunge iria ciambĩrĩirie kũmĩheana ta Limuru, Gĩthũngũri, Juja, Laikipia ya irathĩro, Manyata na Othaya, na rĩu atongoria maracũngĩrĩrio kũhũthĩra njĩra nginya cia kũrora kana mũhoi wa basarĩ eyandĩkithĩirie kũrĩa aramĩhoera ta mũikia wa kura, gũthathaũra ithabu rĩa andũ arĩa mena ũbatari. Gũkũ gwitũ mũndũ araheo mbeca nini mũno, ona mbeca mũndũ araheo nĩ mbeca nini itangĩhota kũrĩhĩra mwana cukuru kũgĩana. Ũguo no tũũrie atĩ mbia cia basarĩ igayanagwo na ciana itekũganagwo na constituency. Ithuĩ twĩ ta mbunge arĩa manyitĩrĩire kũrĩa kwĩna andũ aingĩ nĩ tũkũhota gũtungatĩra andũ ona marĩa aingĩ, no tũkĩheo mbeca kũringana na wĩingĩ witũ. Wathiĩ ũguo nĩ njũĩ nĩ gũgũthiĩ wega na andũ aitũ nĩ marĩkenaga. Na kama kuna mahali tulichengwa kama watu wa Mount Kenya ni mahali ya kugawa rasilimali ya serikali. Haiwezi kuwa tunang'ang'ana sisi kufikisha hata at least mtu apate 3,000. Orphans wapate at least kitu wanaweza lipa nayo school fees. Lakini kuna mtu analipia kila mtu, hata inabaki anaitisha wengine huko nje, kujeni niwasainie basari. Uheani wa basarĩ nĩguo ũrurumũrĩte ndereti ya ũgai wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ. Ũũ nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa marorwo nĩ mweke wa ũteithio ũyũ wa bata, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ aingĩ magũmĩirwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Rĩrĩ mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro yerekeire kwarĩrwo, atongoria amwe metĩkanĩire atĩ maũndũ marĩa maragia icigo ingĩ moteti ti ma bata harĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ, na nĩkĩo magĩrĩire gũthara mweke ũyũ tondũ waya kũrĩkĩrĩra na ũcenjia wa gatiba gũtigĩrĩra atĩ mogarũrũku mena ũguni wa gĩtarũ kĩrĩa kĩrĩ andũ aingĩ mũno nĩ makinyanĩra. Ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ ndĩreciria nĩ tũkoretwo tũkuũkĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno twagire kũrehe gĩikaro gĩothe kĩrĩa gĩgũkorwo gĩikarĩte thĩ kĩngĩtuĩka nĩ kĩragarũra gatiba. Ũhoro wa mũgaĩre wa ũtonga wa bũrũri ũyũ nĩ twahatĩrĩirio hanene, na nĩ hĩndĩ twĩna mweke wa kũrehe ndeto ĩyo metha igũrũ. Ũhoro wa one man, one vote, one shilling nĩ tũkũũrehe o tũrĩa twaũreha nginya hĩndĩ ya campaign, na tũkĩiguĩte andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa UDO nao makĩaria ũhoro ũcio. Ũhoro wa gũkorwo ciana citũ nyingĩ nĩcio itarahota kũrĩhĩrwo school fees nĩcio cirĩ nja, maya nĩ maũndũ tũkwenda moke na mahote kũhonerio haha, na nĩho hakwendwo andũ moke marie marĩ hamwe. Andũ matikehũre gĩthũri na ndũgecirie atĩ kwanyu nĩkuo kwega gũkĩra kwa ũrĩa ũngĩ. Haha harĩrĩkia na atĩ ũrainukia kĩ kwanyu. Ningĩ tũrauga mũthĩ constituency-rĩ cigaranio ciothe. Nĩgũgũtiga korwo na mũndũ mũra-represent andũ 172 ta Kĩng'ara, na ũngĩ nake constituency yake ara-represent andũ 18,000. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kura ya mũndũ ũyũ ũra-represent andũ 18,000-rĩ, ena kura ena hinya maita 17 kũrĩ ya Kĩng'ara ina 172. Kura twathĩ ikia kura nĩ hinya yayo. Kwa turauga watho ũyũ ũroka niĩ no nginya ndehe amendment. Tuigananie ũhoro wa mbeca, tuigananie ũhoro wa ũingĩ wa andũ, tuigananie mawĩra-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa Kenya, andũ othe makorwo gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Tũngĩtuĩka nĩ twaranĩria twambe mũgate ũyũ witũ twahũrĩrwo guaranteed minimum return ya kahũa gaitũ, macani maitũ na iria ritũ tũigĩrwo kando. Mũgate ũyũ ũngĩtuĩka no ũhutio, nĩ tũkwenda tũtigĩrĩre one man, one shilling, one vote nĩ twanengerwo. Mũgate ũcio tũngĩamba tũnengerwo indo icio cierĩ, rĩu no mũthiĩ mũgaciria ũrĩa mũkũneana kũu. Ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa maraheana mbeca nyingĩ cia basarĩ nĩ ciringi 5,000, no kũingĩ nĩ 2,000 kana 3.
no cemania na mũmbunge wa Isiolo ya Kianda Mohamed Tubi. Igongona-inĩ rĩa kũheana basarĩ gwake gũtiarĩ na ũheani wa fomu, no na aciari matiabatarĩkanaga. Acokanĩrĩirie arutani anene a thukuru 8 cia secondary na akĩrĩha bithi ya mwaka mũgima ya arutwo othe kuma form 1 nginya form 4 gũtarĩ kũrora kũrĩa mũrutwo aumĩte. Arutwo amwe marĩhagĩrwo nginya makĩria ma ciringi 40,000. Mimi nasema hakuna haja ya fomu ya mwananchi ama baba na mama wanatafuta fomu. Nikaona afadhali nichukue register ya shule kutoka form 1 mpaka form 4, bursaries hiyo mimi kama mjumbe kutoka kwa pesa ya CDF walipwe, mtu alipwe. Atongoria bũrũri wa Ngema maroiga atĩ gaka kaya kuonekana tarĩ kaũndũ kahũthũ, no karĩ na ũhoti wa gũthararia mũtũrĩre wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ ta ũrĩa ũĩkaine. Ũũ nĩ tondũ andũ aingĩ maremwo nĩ gũtwara ciana ciao thukuru, ithabu rĩa andũ arĩa mena ũtaũku wa maũndũ rĩracoka thĩ. Mwena wa rũgongo rwa bũrũri, atongoria arĩa mamũkagĩra mbeca ciganaine na cia atongoria gĩtarũ gĩkĩ marahanyũkania na arutwo ao gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahotithia arutwo gũkinyia mathomo mao kũrĩa makwenda, kũmwe makarĩhĩrwo nginya gũthomera nja wa bũrũri. Watoto kila secondary max yao vile mwalimu amesema imeruka juu katika shule yao na darasa lao. Alafu nitajua morali itakuwa inapanda. Siku hiyo nitasema hata uniform viatu usinunue. Ndereti ya ũgayania wa mbeca cia mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ ti hĩndĩ ya mbĩrĩria. Arĩ mũmbunge wa Mathira na mũikarĩri gĩtĩ wa ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, Ephraim Maina nĩwe waumbũkire na ũhoro ũyũ kũndũ nginya athire igoti-inĩ ĩndĩ akĩaga mũndũ wa kũmũnyita mbaru. Thutha ũcio gũkoretwo na mageria matiganĩte ma gũkinyanĩria mũbango ũyũ, rita rĩa mũico nginya ũkĩamũkĩra irathimo cia President Uhuru Kenyatta. Kumagia rĩrĩa boundary ciambĩrĩirie gũthondekwo 1984 na kũu rĩrĩa makire makĩambĩrĩria gũcicenjia, andũ aitũ nĩ maimĩtwo haki yao kũringana na ũingĩ wao. Nenie kana ngena wakwa ndetatagĩra hau githĩ ti haki? Na ngĩmwĩra no nginya handũ haha tũrore na maũndũ maingĩ ona matikũnindi gatiba no macenjerio mbunge. Ta rĩu rĩ ũhoro wa CDF rĩ, Mathira ĩna population ya andũ 250 na ikia kura 100,000 compared to Lamu East. Lamu East ĩna population ya andũ 40,000 na aikia kura 14,000 na tũheagwo mbeca ciganaine milioni 137. Ndĩna cukuru gũkũ 75 cia public kũrĩa mena cukuru 7. Ndĩna cukuru 42 cia secondary kũrĩa mena cukuru 4. Nũwona hau atirĩ na ũigĩrĩrĩki. Kaũndũ kau no tũcenjerie mbunge na nĩtũgũcenjia mbeca cia CDF ikaheanwo kũringana na ũingĩ wa andũ, tondũ ũrĩa andũ marĩ aingĩ noguo macukuru marĩ aingĩ, noguo maobici ma chifu marĩ aingĩ. Koguo kaũndũ kau nĩtũgũkorwo tũkĩbuata. President William Ruto akoretwo agĩthema ndereti ĩno makĩria rĩrĩa rarĩ na ũrugarĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku. Hĩndĩ ya ũthondeki wa ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtaratara wa ũgai wa mbeca cia kaunti ũrĩa warehire ũrugarĩ mbunge-inĩ ya Senate, athiriti a Ruto mahandĩire mũbango ũyũ mũng'ethanĩro mũritũ na mũthia-inĩ makĩhotana. Mendekithia-inĩ ma BBI areganire na mũbango mũgima, akiuga atĩ ũgayania wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ ũndũ wahũthagĩrwo kuha mũingĩ gũkinyanĩria wĩyendi wa ateti makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩngĩagunĩkire makĩria. Tũgĩthiĩ Senate tũkiuga ĩno formula rĩ indo ici rĩ ndĩragaya indo wega, nĩguo tũkiuga nĩ tũrenda formula ĩno wega ona tondũ ona wagĩthiĩ Mathare rĩ, Nairobi rĩ mũndũ wa Mathare rĩ handũ horu makĩria ona gũkinya mũndũ wĩ Mandera kana mũndũ wĩ Marsabit maica make, nĩguo nĩtũcenjie formula ĩno nĩgetha tuongerere mbeca iria irakinyĩra aya. Hapana, hiyo hatuwezi kubadilisha. Twaikara miaka igana o arĩa marathiũrũrũka mĩcemanio gũkũ makĩmwĩraga baya
semeni baya, semeni dynasty baya. Asra tawala. Katiba ĩgarũrwo mũndũ wothe wa Kenya igananio. Tuiganio ta njuĩrĩ na magathĩ. Gũtigakorwo na wanda na wa mũgongo. Waumire nda ũrĩa ũngĩ akiuma ngurunga. Nĩguo mũthĩ mwana wa mũthĩni thĩinĩ wa Kenya. Akorwo heo 10,000 mwana wothe wa Kenya heo 10,000. Akorwo heo 2,000 mũndũ wothe wa Kenya heo 2,000. No gũtigakorwo mũndũ araikithia heo 4,000 nake wakora kũngĩrĩ araheo 15,000. Gaka nĩ kamweke kega koneka na kabinguka ira tũtũratũrwagĩrĩra 1 man 1 vote 1 shilling. This is now the time. Andũ a Mount Kenya mwatere thaba rĩu. It is now or never. Ũnyihu wa mbeca gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ ũndũ ũkinyĩte nginya kaunti-inĩ. Thirikari cia kaunti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ cikoretwo cikĩgiginyana na mbeca citaraigana gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte, na nĩkĩo mĩbango ĩmwe ĩthararĩte na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rũhutĩtio na njĩra nene. Rekondi cia rũhonge rwa ũngania wa magoti cionanĩtie atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩhothaga gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa magoti, na nĩkĩo atongoria gũkũ maroiga atĩrĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire makĩria rĩa kũhinyia ndereti ĩno. Mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ĩkĩarĩrwo, maũndũ mangĩ atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ marenda marĩrĩrio nĩ ũgayania wa icigo cia ũmbunge rĩrĩ IEBC ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũra ndirisha ya mĩario ĩno ũtongoria wayo wakindĩrwo. Igũrũ rĩa ũguo, atongoria aya no marenda icigo iria ciarĩ cibunjwo nĩ tondũ wa ũnyihu wa andũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ cikorwo cikĩgitĩrwo. Twĩna boundaries irenda gũikarĩrwo thĩ, maũndũ macio matingĩaga gũkorwo makĩarĩrio kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩguo tũrĩkie na ũhoro wa 1 man 1 vote 1 shilling. Na ithuĩ tondũ nĩ twambĩrĩria gũthiĩ metha-inĩ haha, andũ maririkane atĩ rĩu haha gũthiĩ metha-inĩ o rũrĩrĩ kana rũgongo rũratwara ndeto ciao. Ambunge na maseneta makĩria ma 60 arĩa marũgamĩrĩire bũrũri mwario wa ngema rĩu marehokwo atĩ mũico nĩo megũteithĩrĩria gũkinyanĩria mũtaratara wa ũgai wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ. No tondũ wa ũritũ na ũrugarĩ ũrĩa ũkaga na ndereti ĩno, maratarwo atĩ no nginya metĩkĩre kũrutithania wĩra hamwe gũtekũmakania mĩahũ ya ũteti ĩrĩa moimĩte nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre kĩhinyio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.